rungu rwa mutaratara mweru wa mathomo riu mutaratara wa kwandikithia arutwo aria mari grade 3 ni wambiriirie umuthi ugitanywo kuoya mieri 2 na thutha ucio arutwo aya makorwo makigerio ni kanju ya igeranio niguo kumenya kiria arutwo mathomithitio rungu rwa CBC. Arutani na aciari mauma na hahu ni undu wa arutwo aria matari na birth certificate no kuringana na murugamiriri munene wa KNEC Masikarogo to nginyagia mwana akorwo na birth certificate niguo akorwo akiandikithio. The column for schools to key in birth certificate is not a mandatory field. As such, all learners should be captured for identification purposes, even as their parents, guardians continue to make attempts to get the numbers for future use in NEMIS. KNEC ithiete na mbere kuuga ati kugerio kwa arutwo kuria gukahanika mweri wa kenda ti kigeranio ta gia KCPE no ni kurora kana ciana ni irathomithio kiria kiri mutaratara-ini uyu mweru wa mathomo na kana ciana ni iranyita. We are not interested in the individual but the aggregates. But the teacher, being the key person in assessment, will have done several other assessments that are already informing on the competence of each individual learner. Irene kama ukuma thukuru wa Kasarani Junior augite umuthi matinahota kwandikithia murutwo ono umwe no akauga ihinda-ini riria rineanitwo nimegukorwo mahotete kwandikithia arutwo othe a grade 3. Kiroko giki ni twambiriirie kuhingura machine citu nigetha tu register arutwo no ni tuma na urito wa kuhingura portal ni tondu ngwiciria andu ni aingi muno meguthia kuhingura portal kiroko giki. Kama ugite maundu maria ciana ikoretwo igithomithio nimo magakorwo makigerio na rungu rwa mutaratara uyu mweru guku akiuga ni mauhimbiirie. Portfolio cia grade 3 already ni ithondeketwo na portfolio icio ni turerwo ati kuri uria twagwo ni gucisco tukihuthagira nyamu tureta rubric ni weratuhe direction ya murutwo cio eha. Kuringana na murugamiriri wa thukuru cia andu kiumbe Peter Ndoro augite oni maranyita mbaru kugerio gwa ciana amwino noyo njirere arutani aciari na thirikari mangihota kugereka nayo kana mutaratara uyu mweru ni uratwarithio na mbere uria kwagiriire. Sisi kama shule za kibinafsi tutakutana Kabarak na walimu wetu wakuu ili tuweze kuwaeleza kupitia Kenya National Council ni yapi wanayotarajia kujua. Ndoro ni oriti honge ciothe hamwe na aciari guthii na mbere na kunyitanira niguo mutaratara uyu ukorwo ugikinyanira. Ngiribotera Kameme TV mutamburoko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.